Gũkenio na mĩtheko wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩ Kĩngei Live. Yeah! Wapi makofi? Yeah! Ah. Gaithi ũcio mũrigaini high five. Mũriũ wĩna mbia. Haya, mwĩroreri tũgakũnyita ũgeni we wĩ mũciĩ rorera Kĩngei Live kũrĩa tũigaga ma stress thĩ tũgekenera nĩgetha ngoro citũ cikare cicanjamũkĩte tondũ mĩtheko nĩ ndawa ya mũtũrĩre wa mũndũ. Rekei tũnyite andũ arĩa me mũciĩ ũgeni nĩgetha manyitanĩre hamwe na ithuĩ. Thank you very much. E mũthuri wa gwitũ ĩ wokire gwetha mũriũ gũkũ Nairobi. Rĩu oka gwetha mũriũ rĩ, akinya rĩ, mũriũ akĩmũhũrĩra thimũ tondũ amire kũmũhũrĩra, we Mbugua, nĩ thoguo nĩ ndakinya, wĩkũ? Andũ ena nduthi. O, atĩ andũ ena atire toria etagwo atĩa? Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Ithe toĩ wanjĩrĩ Nairobi ĩihũire mĩkora. Na hatirĩ mũndũ kwaria tondũ ndiũĩ mũkora nĩ ũrĩkũ. Ndũĩ twĩ gĩcagi rĩ, twĩ gĩcagi tweragwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa maiyaga Nairobi rĩ, makoragwo nginya na thuti. Rĩu nginya mũndũ oka rĩ, nĩ wetigagĩra kwarĩria kĩ? Mũndũ. Rĩu rĩ, rĩu mũthee akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩa gwĩka baba, etha handũ ũngĩtonya ĩ. Ũhurũkage honjo, nĩ ngũkũgĩra mbai kĩndũ thaa igĩrĩ cia ũtukũ ngorwo ndacoka. Nĩguo ngwĩka mwana wakwa. Rĩu mũthee rĩ, agĩcario handũ angĩingĩra harĩa arĩ rĩ, harĩa onire hakĩingĩrwo rĩ, no kĩrabu. Na nĩ wa kanitha. Nĩ wa caci. Akĩingĩra kĩrabu. Akĩingĩra, nona ũngĩkorwo na Nairobi, kĩrabu kĩna gĩtĩ ta gĩkĩ. Kũu njohi nĩ ya goro. Ũngĩkorwo na Nairobi, gĩtĩ kĩna kĩrabu kĩhana ũũ, kũu nĩ kwa goro. No ũkona kũndũ guothe ũramba gũtonya ũkona metha yarĩtwo maratathi macio ma njohi. Tusker, Pilsner. Kana tũmetha twandĩkĩtwo irabu cia mũbira Arsenal, Man U. Kĩu ti kĩa goro. Rĩu mũthee akĩhorera. Nĩ ũkĩnyua kĩndũ. No nĩ akĩona akĩona kairĩtu. Ona kairĩtu rĩ, mũthee arutire igoti tondũ rĩarĩ na kanyamũ ga kanitha. Kĩiga thĩ, kairĩtu gagĩikara hakuhĩ nake. No ĩtũire Nairobi. Rĩu sponsor rĩ, mahang'agwo mũno. Kairĩtu gagĩkuhĩrĩria sponsor rĩ. Rĩu mũthee ahurũkĩte akĩmũria habari. Nĩ mũndũrũme, mũndũrũme nĩ mũndũrũme ekuona female especially mũndũ aterega kuona kana kĩũmbe kĩerũ. Na nĩkĩo njĩraga atumia sometimes ona mwatwarana na mũthuri waku taũni ũguo one mũirĩtu wone hũgũra tiga kũmũria. Maandĩko maugaga muombirwo twĩ toro. Rĩu ona mũthee amba kũrigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ. Rĩu sometimes ũkareka mũthee eke atĩa? Ũgacoka nĩ warĩkia itha wa Judy tũthiĩ. Tondũ matigũkũhenia wamũgiria ũcio mũthee waku no nginya arĩgũtha kĩngĩ gĩa thitima na magego. Mũthee agĩkĩgeithania ujambo. Poa sana. Athuri a gĩcagi nĩ matiugaga rĩtwa rĩa gĩthũngũ. Aitwa Karemeri. Na mimi ndio chairman wa Mnanda. Ndũnyũ Njerũ. Uko Ndũnyũ Njerũ. Athuri mayana riboti o yothe nĩgetha ũngĩmũraga rĩ nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũmũtwa. Nitakunywa nini? Pewa kuota. Nĩ mũndũ mũhonoku oĩ kuota na kanuthu tondũ nĩcio tũgetagwo mũno nginye hau. Pewa kuota. Agĩta wĩta muuzi. Oh my God! Atia. Matia msichana huyu kuota moja. Kirwa hapa mzee akuzagwi nini? Kuota. Noga mucuba. Anyakeo mucuba ni gukiremwo. Mucuba ni aneo mucuba ri. Umesema cuba. Anyakeo nikimwagira mucuba. Hapo kaligaliga nikimwagira mucuba. Nayo mucuba kaitu gakiurio utakunywa nini? Nilete green fish. Mune mucuba ni gukiremwo. Akaguka mwena mucuba umaga atia guku. Kero ni 200. Muhe mucuba muhe mucuba. Niwe arecia na mucuba ataskawetio. Kana wa Joyce ingi. No eterio ki? Etiga kinyua. Maikiarangia. Riu mutheri no marakiarangia. Unalala Nairobi. Gutire mundu umwe ukigura mwiritu joina na confirm. Marigiririo ma mohoro uriku. Unalala Nairobi. Mimi naishi hapa juu nasomea Nairobi University. Hapo ni mzuri. Kwako ama kukombolewa. Nimechukuliwa hostel. Kwa hivyo hostels. Na yule ni mwali uthomagira Nairobi. Hostel masahi. Imefungwa. Imefungwa. Kwa hivyo ni Nairobi. Tuseme Nairobi. Muthereke kairitu. Anywe nyamu. Ekera. Nani? Twende tuagepumzike. We, brother yangu amesema anakuja. Wacha nimpika hapa chini. Kairetu, no airetu aikoyo. Ma ngai ona kungiumira gwate kirabu matitiga njohi. Gutire mutitigaga tarehe cuba ici. Airetu aikoyo kwaja Nairobi. Ala mess university. Kwaja kurogabo. Kwaja mwena kwirwo kuna moto, kuna moto. Kai koi, kuna kwina kwirwo kwina kwina mwaki. Matitigaga njohi. Oh, matitigaga njohi. Ona nimeonagia mathiete ũũ. Nimemaliza yangu, umemaliza yako. Tuwezi acha short. Moto iko pande. Matitigaga njohi. Ai makuota manyu ma mai. Rĩu kairĩtu kaumire nginya na kĩ? Mũthera gĩikarĩte harĩa. Mbirũ ĩgĩtuĩka ĩrehwo. Mbirũ arehwo rĩ. Mũthera anengerwo mbirũ. Green Fed ciuma 9,000. Na nĩgagwĩtĩtie chaser ĩrĩa ĩrĩagwo na cumbĩ. Niĩ ndimiũĩ nĩ kuona nyona gekĩrĩo. Nĩkĩ? He? Mbirũ arehwo gekire ũũ. Mwendia. Andũ tũtaraingĩrana. Nĩkĩ mũthee? Ngugĩte ngũgũragĩra mũndũ ũmwe. Ti kĩrabu gĩothe. Kĩrwo ĩhĩ mũthee. Mũcuba ũcio anyuire rĩ, gũkũ uma 9,000 maya. Na nĩ ũkũmwĩtĩria kangĩ ka 4,500. Rĩu igoka kĩ? Rĩu igoka kĩ? Nĩ 11,000. Ndanjĩtĩra manager. Manager agĩtwo. Manager agĩikara haha. Ndugu yangu, vile nakuona wewe si Mkikuyu na nataka unielewe kama mwanaume. Tangia kuzaliwa sijawahi lewa, sijui bei ya pombe. Na mimi nilisema apewe mchupa. Nilisema apewe mchupa. Hapo athuri a gĩcagi etũ gĩthweri mahũthagĩra Manake. Oh my God! Manake mimi mzee wa kanisa, naomba tu. Ĩrwo hapana mzee, lazima usima no irabu cia Nairobi ndũiguagĩrwo tha. Rĩu mũthee anyitĩirwo haha, rĩu athiaga akĩnegenaga, kaĩ mũirĩtu ũcio karĩ ngoma yaku? Ndĩmwĩrire atie mũcubetia wa 10,000, ona ng'ombe nĩndagũrire 9,000. Ako nini mzee unasema? Ninakwambia huyo msichana ni mwenye alipigwa risasi, atakuja kunisumbua. Ako, kupigwa risasi? Ni warathĩtwo. Ni Ako hario, atunasema nini? Huyo msichana ndiye alipigwa risasi, atakuja kunimaliza. Ako hario, ati mũthee ũrauga atĩa? Mũirĩtu ũcio no warathĩtwo nĩ agakũnyamaria. Mwecokanie moko manyu mundeithie kurehe Manmore. Itwendo itwe twarĩ kuona na More. iguaya. Twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya nguru. Tũkĩohwo tũgĩthamio na no iguaya. Tũmbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati. Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Rũu nĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ Karĩng'a. Angĩkorwo umĩte mwena wa Murang'a, mwena wa Nyĩrĩ, kana mwena wa Kiambu, uga thai. Akorwo umĩte mwena wa Kĩrĩnyaga, uga abai. Full. Full no. No full. Wamea kũringana nani full nĩ kĩrimũ na nĩ mũndũ ũtũmagĩra akiri ta spare wheel ya ngari. No kũringana na Gĩkũyũ, athuri a Gĩkũyũ, full no. Full nĩ ta kũringana na Gĩkũyũ maugaga full nĩ mũndũ ũtũrĩkĩtio marima mwena wa igũrũ, agatũrĩkio marima mwena wa thĩ, angĩigua thĩ no agaragare na kaingĩ ekaraga mĩtĩ igũrũ. Yani kũringana na Gĩkũyũ, kĩrimũ no ta mwatũ. Na mũthenya ũyũ wa Fool's Day nĩ mũĩ waumire kũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ? Fool's Day kwarĩ na erika rĩetagwo rĩa Mathathi, na kwarĩ na irimũ nyingĩ mũno erika-inĩ rĩa Mathathi. Ũgĩtuĩka irimũ icindane mũthenya wa April, mũthenya wa mbere wa April, irimũ igĩthiĩ gũcindana, na ũrĩa athuri monire maugire no mandĩkire thimo thutha wa macindano, makiuga atĩ kĩrimũ gĩa gwĩtua gĩkĩrĩte kĩa mũciarĩre. Na kwĩ mĩthemba ya irimũ na nĩ mũmĩũĩ, ici mũtindaga nacio, kĩrimũ kĩa mũciarĩre, gwĩ kĩrimũ kĩngĩ gĩa gwĩtua, kĩrimũ kĩa mabuku, kĩrimũ kĩa kĩ, kwĩna nginya kĩrimũ kĩa iria. No gwĩ kĩrimũ kĩngĩ gĩkĩ mũtirĩ mwacemania nakĩo, no nĩ njemanĩtie nakĩo, kĩrimũ kĩa nyakondo. Irimũ, reke ndĩmũ describe irimũ. Kĩrimũ gĩa gũciarwo nĩ kĩrimũ kĩrĩkũ? Ĩmuonaga kana karaciarwo nĩ kongithagio, na iria rĩu kongithagio rĩkoragwo rĩikarĩte nyondo-inĩ mĩeri 9 na rĩkoragwo na kĩrimũ. Kĩu nĩkĩo kĩrimũ gĩa gũciarwo. Gwĩ kĩrimũ kĩngĩ, kĩrimũ gĩa gwĩtua. Kĩrimũ gĩa gwĩtua. Kĩrimũ gĩa gwĩtua gĩũkanagia na kaũgĩ. Gwĩ kaũgĩ fulani gokaga gagatua mũndũ kĩrimũ. Ndiĩ kana wanona mũndũ atendete gwĩciria. Ta rĩu kwĩ neighbor yakwa Njogu. Njogu aragũra ng'ombe, ng'ombe ĩrarĩ mbĩnju, ĩranora, ĩraga kwĩganĩra kiugũ. Handũ ha Njogu atũmĩre akiri one no anebebie kiugũ, aronire nĩ wega atũmĩre shortcut atinie ng'ombe mĩena. Njĩtagwo Mũĩ. Make